Uyu niguo wira uria Samuel Boro arokagira o gwakia mathaga make ma wira ari maya manore o wega. Boro akiroka gucongera andu mbica indo-ini itiganite iria akoragwo akimakira na mbau. Boro agatariria indo iria akoragwo agithondeka. Wira wakwa ukoragwo wi wa furniture, carpentry, guthondeka indo cia furniture, itanda, ite, mithemba yothe ya furniture, na ni tuthondekaga na tugaciikira mahwa kuringana na mundu uria angienda. Na hihi ni makinya mariko makinyukagio micongo eno ingigakinyaniria uthaka uyu. Tugacoka tukoya kindu gitagwo chisel, ciitagwo carving chisels, na ni uguciona nicio tuhuthagira gucarve muicuhio ucio ukauma ta ihwa riria urenda kana ihwa riria wanjira nguthurire. No uge nginya ona wikirwo mbica giti-ini kiu kana wikirwo ona mbica ya ihwa ria muthemba ngariconga ati ona wari huti uguo ukaigwa tari kuigirirwo rigirirwo, no ni gucongo ricongetwo. Uyu naguo niguo wira uria Boro anetira muno kuruta, akiuruta na ngoro imwe kumana na kiria arauga ni kuhotwo ni wendo wa gatheno maito wa bururi na niwe Margaret Kenyatta. Akirutira agithondeka uhoro ucio wa beyond zero. Undu ucio nie ni wahutirie muno na David ngirigwa tiriri tondu ateng'eri ni mathia na guku nja magathie magateng'era na makaheo iheo ri. Our first lady, her excellency, akaheo kiheo no niguo ndakirire oguo ngionanie David thondeke kindu na amenye kana njarie o uria gikamukinyira ni undu wa undu ucio erutire wa beyond zero. Na hihi guthiaga atia riria mundu enda gucongerwo mbica yake ona kana ingi o yothe? Mbere ni uhe gitanda kiu ukwenda gikorwo kigana atia, tuthondeke gitanda giaku, ucoke unyonie mbica ya mwana ucio waku ri urenda ikorwo iha, no ikorwo iha headboard-ini na no ikorwo haria footboard-ini, hatire handu hangi mbica tewe ngiingira, no ha headboard-ini kana kau ge gucorwo hau wega unginengera mbica yake na nie ndimikire haria rubao-ini headboard-ini ikuma o toria mbica iyo ya kana kau ihana. Boro arutite wira uyu kwa ihinda ria miaka 29 akigweta umithio waguo ta undu hotaga kumurugamirira mihango-ini yake ya o muthenya. Boro no kuhotekeke andu merutire wira na moko, matige kuga gutire wira, o wira uria mundu angiona ndakawire aurute na kio na Ngai ni ekurathima. Handu-ini ya mithea wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Mbataru wa Mwangi.